Thengio muno makiria ngakihoka na uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagioka niguo tukote gutamburukiria mohoro maria twatira tugikumathira kuma mathaa ma rucini nginya riri ndakirora thaa yakwa ithaa naryo rihandithio ro wega ritwa riakwa ni Mwiyuri John Monake mutauri witu na njira ya ciiko ni Susan Kibe na niĩ Ngeto Wanjiru wa Mora tukehoka atĩ nĩ watiria oro thayũ mũthenya ũyũ wa tarĩki 27 mweri wa gatatũ mwaka wa 2019 na tukirorete kuinikiriria mweri ũyũ wa gatatũ tukorwo tukiingira mweri wa kana na twambĩrĩrie na mũthenya wa April Fool's Day. Hamwe na marĩa tũkuharĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ andũ 15 gũkua mutino-inĩ wa bara. Mũtongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni gwikinya gũkũ bũrũri-inĩ ica-inĩ rĩake rĩa thikũ 2 na arĩmi gũkena thutha wa mawatho marĩa marakoretwo magathĩkĩtwo nĩ bodi ya iria gũkorwo magĩteanĩrio. Ciĩko cia airĩtu anini kuohanda kuongerereka na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Na ikari ya kaunti ya Wajir gũkorwo magĩte maĩ kwa ihinda iraya. Oho nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro megiĩ mathako ũkĩreherwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro megiĩ mathako nĩwe Ken Maina, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Na no tũgũkorwo na ciĩgiĩ ũgonjoria tũkĩreherwo nĩ Wambui wa Gakibe ĩtĩkĩra gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thengio muno makiria riri ni ikereka ria mbere ni gututhie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhaririria hwaini uyu wa umuthi tukiambiriria ni ati mutongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ari guku bũrũri-inĩ ica-inĩ rĩake rĩa thikũ 2 kuria amũkĩrwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa Mombasa. Hamwe na marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa icera rĩrĩ rĩa Yoweri Museveni nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri thĩinĩ wa wonjoria na ũndũ ũmwe na kwaria ũhoro wĩgiĩ njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya ũndũ ũmwe na Uganda gũka nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ya bũrũri. Maya na mangĩ maingĩ twamũkĩre kuma kũrĩ Kamau wa Nyaguthie. Ũrũmwe wa mabũrũri ma Kenya na Uganda nĩ ũtanyĩtwo kũrũma makĩria thutha wa atongoria a mabũrũri ma merĩ gũtongoria mũcemanio wa maabitha a thirikari ici cierĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩaria thutha wa mũcemanio ũyũ na ũrĩa uma thĩinĩ wa thingira wa iregi wa Mombasa, atongoria aya erĩ nĩ makorirwo makĩarĩrĩria bata mũnene wa reri ya kĩrĩu ya SGR na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkinya mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda. Waki wa reri ĩno na ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra gũkinya mũciĩ-inĩ wa Naivasha nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩkũnjũka makĩria nginyagia bũrũri-inĩ wa Uganda, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri wa Uganda nĩwe Yoweri Kaguta Museveni augire nĩ ũkũhũthia mĩthiĩre ya indo o ũndũ ũmwe na andũ kuma Mombasa nginyagia mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda. In the coming years, a lot of cargo will move from the roads to the railway and fuel will move from the roads to the pipeline and across the lake to the tugboats which can carry the fuel across the lake. Makiria maũguo atongoria nĩ makorirwo makĩrĩria na njĩra nene ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ka mamwe ma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, ũndũ ũrĩa maugire atĩ nĩ ũgwati makĩria harĩ ũkũria wa mabũrũri maya na marĩa makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũiguano wa gũkorwo makĩruta wonjoria na njĩra ya hamwe. Ũtiganu wa mabũrũri maya merĩ arĩ nĩ Kenya na Uganda harĩ maũndũ megiĩ gũteithũrana ndũgamano cia gĩcigĩrĩra kĩa Migingo no ũkorirwo ũkĩarĩrĩrio nĩ atongoria aya hamwe na maabitha a thirikari ici cierĩ kũrĩa thirikari ici cierĩ ikorirwo ikĩiguithanĩria gũkorwo ikĩrutithania wĩra harĩ wonjoria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa iria rĩa Victoria. Mũcemanio wa atongoria erĩ ũkinyanĩirio nĩguo ũkorwo ũkĩmate wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na ũrĩa ica ikuhĩ ũkoretwo ũrĩ na mareta kuma kũrĩ onjoria a matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo magĩrĩra na njĩra nene makiuga atĩ thũgũrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhatĩkwo mũno nĩ matumbĩ ma kuma bũrũri ũyũ wa Uganda na marĩa makoretwo makĩendio na thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Uthagania wa mũcemanio thingira-inĩ wa iregi uma wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũteithũrani wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ mũno guoka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo ikiuma gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa nginyagia mũciĩ wa Kampala kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na makaya mũno kuma kũrĩ thirikari ya Uganda. Amwe makiuga atĩ nĩ ũkoretwo kũrĩ na ũtiganu wa maũndũ matiganĩte gatagatĩ ga thirikari ici igĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithũrana naguo mũthenya wa ũmũthĩ.
Bũrũri wa Uganda na ũrĩa ũtakoragwo na gĩcukĩro kĩa meri ũkoragwo ũkĩhũthĩra gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa kũhĩtũkia indo cia gĩcunjĩ kĩa 70% ũndũ ũrĩa ũmatĩtie wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ na njĩra nene makĩria. Mwaka mũthiru bũrũri wa Kenya nĩ ũrakorirwo ũkĩgwatĩra na njĩra nene baita harĩ wonjoria wao gatagatĩ ka Uganda na Kenya, kũrĩa bũrũri ũyũ ũrakorirwo ũkĩgwatĩra ciringi birioni 6.1 kuma harĩ wonjoria wa bũrũri ũyũ o ũndũ ũmwe na ũrĩa wa Uganda. Muthenya wa rũciũ mũtongoria wa bũrũri wa Uganda nĩwe Yoweri Kaguta Museveni na ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa gĩthirikari rĩa mĩthenya ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atanyĩtwo kũhũthĩra reri ya kĩrĩu nĩyo SGR kuma Mombasa nginya gũkũ Nairobi marĩ na mũrũ naye mũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩwe Uhuru Kenyatta. Museveni akinyire bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa atuĩkire mũtongoria wa mbere gũkorwo agĩũka gũkũ bũrũri na kwamũkĩrwo thĩinĩ wa thingira mũnini wa iregi wa Mombasa kũrĩa agĩire na kanya ga gũthũrima mbirarũ cia maĩ-inĩ na oho akorwo akĩrathũkĩria mĩcinga 21 arĩ ta njĩra ya gũkorwo akĩonio gĩtĩo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Gikuyu TV hwaini Njĩta Kamau wa Nyaguthie. Na thengio muno makiria mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Nyaguthie ni undu wa riboti yo. Tugithii na mbere ni ati andu 15 ni makuire thutha wa bathi iria ikumakuaga kuma mwena wa Mandera yukite guko muci munene wa Nairobi kuona mutino tauni-ini ya Matu thiini wa kaunti ya Machakos. Agikira ndeto no mukode munene wa borithi mwena ucio wa Matu nwe Njoroge Karanja augite mutino uyu uhanikire thutha wa bathi gukorwo ikigutha tirera iria ikurugamite mukira-ini wa faratoria mwandiki witu wa mohoro wa Njiro wa Ngata aratutariria. Mitino ya farafara nĩ nyitete thinga makiria gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ na nguraro nyingĩ makiria ũndũ ũrĩa ũratũma mũingĩ ũikare na hahũrĩria ũrĩ thabarĩ-inĩ. Kiumia kĩmwe kĩhĩtũku andũ 18 nĩ mateire mĩoyo yao mũtino-inĩ wa farafara bara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Naivasha mwena wa Kikopey, naguo mũthĩ wa ira mutino o ta ũyũ ũrahanĩka barabara-inĩ ya kuma Mombasa gũka gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 3. Maya magĩthiaga na mbere nĩ kuonania mĩtino no ĩrongerereka na kũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ matanyiheire 14 mateire mĩoyo yao mutino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie bathi ya kambuni ya Madina ĩrĩa ĩkumĩte Mandera ĩgĩũka Nairobi na rori ĩrĩa ĩgũthũkĩire bara mwena wa Matu kaunti-inĩ ya Machakos. Andũ makiria ma 27 arĩa magurarire mateng'eririo thibitarĩ-inĩ ya Matu level 4 ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ munene wa borithi wa Yata nĩwe Njoroge Karanja na kũrĩa kũrerĩkana atĩ arĩa mauma rori-inĩ ĩno matikoigĩte imenyithia cia kũmenyithia andũ arĩa angĩ marahũthĩra bara kuona rori ĩno nĩ kũrũgamĩte bara ũndũ ũrĩa ũratũma mokĩrĩrwo makĩrĩkana nĩo macũngĩrĩirie mutino ũyũ. But we are told by our officers that it stalled this morning. A few minutes to the accident, that's the time the lorry had a breakdown, a mechanical breakdown. Bathi ĩno ĩrerĩkana gũkorwo ĩgũthiĩte na thibidi ya igũrũ makiria na arĩa mahurũkire hau nĩ atumia erĩ, mwana umwe na arume 10. Nimeona tu marafiki yangu naitwa Hussein na kwa mimi nimekumbuza amenishika mkono nimetoa hapo kwa gari. Kiumia kimwe thutha wa wendekithia wa mawatho megerainie na wendia wa iria kuma kuri bodi ya iria gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu bodi ĩyo nĩ ĩteanĩirie mawatho macio rĩtana rĩu rĩkĩnyitwo mbaru nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩiganainie na ũrĩmi makiuga mawatho macio mararĩ ma kũnina mũrĩmi. Kũringana na ambunge arĩa nĩ mũmbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe ũndũ ũmwe na Kago wa Rendia ũrĩa nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri nĩ atĩ mawatho maya mararongoreirie gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi mũnini nĩ akorwo akĩninwo kaimana nacio itang'ani ciathiĩ na mbere na kwĩguna. Mamwe ma mawatho marĩa marendekithagia nĩ atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũrĩendagia iria rĩake kwĩ mũrĩmi ũngĩ o ũndũ ũmwe na atĩ iria rĩu marĩkoragwo makĩenderia kambuni. We also assert that the Cabinet Secretary for Trade and Industry must stop with immediate effect the importation of powdered milk. Currently, the country has surplus production of milk, as evidenced in the delivery schedule by the Ministry of Agriculture.
The continuous importation of powdered milk is undermining dairy farmers and likely to take to oblivion these farmers in same way other sectors in agriculture, for instance, coffee sector, sugarcane sector, as well as maize sector. We want to see our dairy farmers being asked questions as per to what they were asking on the website. And that's why you are finding the prices of farmer is going down all the way from 42 shillings to 28 shillings currently. That is killing our local dairy industry. And that's why we are saying it. The importation of milk should be stopped with immediate effect. Tugethi na mbere ni ati njira ciothe iria igathikitwo cia kiwatho ni ciakorirwo igithingatwo mbere ya munini wa mucithania munene Philomena Bete Mwiru akinyetio mbere ya igoti. Uhoro uyu uhithuririo ni wa Kirika wa Kureshi hindi ya uthikiriria wa cira uria ugumeire Mwilu na uria andikithitie mbere ya igoti wa kuregana na cira uria umugumeire wa ungumania. Thutha wa mawakiri ya munini wa mucithania munene bũrũri-inĩ Philomena Bete Mwiru korwo magĩtũngania macira ũrĩa ũmũgomeire mbere ya igoti mũthenya wa ira, ũmũthĩ kauma kanya kega harĩ mwena wa thitango gũkorwo ũgĩrĩtĩra mũrũgamo wa gũthitanga ũyũ. Agĩtũngania ũira wake mbere ya ndũri ya acithania atano wa Kirika wa Kureshi na ũrĩa ũratongoria mwena wa thitango handũ ha Nurdin Haji nĩamenyithirie igoti rĩa atĩ mwena wa ũthitangani wĩna ũira wa kũigana wa kũnyitĩrĩra cira ũyũ. Makiria ma uguo wakiri Kureshi ni reteire makinya maria mahuthiritwo ni wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi bũrũri-inĩ hari ugathiki wa thitango cia wagi wa urihi wa magoti o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici hari mucithania uyu. Rũhonge rũu nĩ rũkorirwo rũkĩagithia kĩnegũro ũrĩa ũratunganĩtio mbere ya igoti mũthenya wa ira ũrĩa ũrahutithania thitango ici na maũndũ megiĩ ũreti bũrũri-inĩ. Gukire uguo rũhonge rũrũ rwa thitango cia muingi bũrũri-inĩ nĩ rũririe ndundu-inĩ ya acithania atano ikorwo igĩtĩkĩria thitango iria igũmĩire Mwiru ikorwo igĩthiĩ na mbere kuona atĩ hatirĩ mĩthingi mĩega ya kĩwatho ya kũgirĩrĩria cira ũyũ ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Mwiru andikithirie cira ũyũ igoti-inĩ kũrĩa araregana na gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango cia ungumania, wagi wa ũrĩhi wa magoti ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici yake, kũrĩa mũthenya wa ira mwena wake ũtongoretio nĩ wakiri James Orengo ũrakorirwo ũkĩng'ethanĩra na njĩra nene na thitango ici rĩrĩa ciandĩkithĩtio nĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ. Muthenya wa rũciũ kĩama kĩa mawakiri kĩa International Commission of Jurists kana ICJ nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ na kanya ga gũtũngania mendekithia makĩo mbere ya igoti rĩrĩ kũrĩa mahetwo kanya gaka marĩ ta arata igoti kana nĩo moĩkaine ta amicus curiae. Cira ũyũ ũrathikirio nĩ acithania atano a igoti nene bũrũri-inĩ arĩa nĩo Mũmbi Ngugi, Francis Tuiyot, William Musyoka, Helen Omondi ũndũ ũmwe na Chacha Mwita kũrĩa marĩ na kĩbaro gĩa gũteithania kana Mwiru na nĩ gũkorwo akĩng'ethera na thitango ici kana ca. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ atĩ ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda nĩ ciongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno, riboti ĩkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa airĩtu arĩa mathiaga thukuru makoragwo mohete nda. Uthuthuria uyu utafanitio ni kambuni itari ya githirikari iri ngwataniro na thirikari ya kaunti ya Kajiado kuria ningi yonanitie andu ati airetu aya makoragwo makiingirania na ciiko cia kuonana kimwiri nigetha mone mbeca cia kugura tauro cia utheru. If these girls do not get sanitary towels in school, it means that they will go for other options, one of them being sex for pads. We've heard about it, it's happening, and that's how the girls are ending up pregnant. We do know from the last Kenya Demographic Health Survey that even Kajiado, Narok are still the same counties that rank very highly in terms of teenage pregnancy. Nema Wanjiru wa Mwaũrayo nĩ riboti yake hamwe na makiria kuona atĩ tũrĩ tunini nĩ tũrakorwo tũkĩoha nda nĩ thutha wa rĩngĩ na rĩngĩ gũkorwo magĩcaria nja mbeca nĩ ũndũ wa kũgũra itambaya cia ũtheru.
Tikehoke ati uhoro uyu wigi itambaya cia uthiru no rithi uguo ukorwo ukionero kihonia nayo thirikari ni wega ikorwo ikirora kihonia kia maundu maya na ukorwo twana tutu itambaya icio niguo na oho aria makoragwo magitabania ciko icio ti andu ego na hanini turamakomithia tondu angikorwo ni mekuona mbeca cia kuhe mwana tocio athi akagure tauru thutha wa kuonana kimwiri uguo ni kuonania mbeca icio makoragwo nacio uguo no uhe mwana ucio mbeca icio ono utekumwana umuteithio ro uguo na riboti ono gutuhekanya kwamba guikirio ro hanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri koguo ndukae guthie kuraya ririkana ati no uthie na mbere na kwaraniria hamwe na ithuĩ kuhitukira gibugu 721 9 gibugu 311 nyendainĩ cia kĩrĩu Facebook ni Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter ni TV_Gĩkũyũ ndugathie haraya ni tugucokereria